Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mbere ria Samueli 16 kamwari kemwe nginyaga 13. Ningi Mwathani akira Samueli atiri, ugutura uriragira Saulu nginya ri? Nindimuregete atiga guthie na mbere gutuika muthamaki wa Isiraeli. Riu oya maguta ma mitamayu uthie Bethlehemu kwa mundu witagwo Jesii, nigukorwo nithurite umwe wa ariu ake atuike muthamaki. Samueli agikiuria atiri, ingika uguo atia? Saulu angĩigua ũguo no kũnjũraga angĩnjũraga. No Mwathani agicokia atiri, oya mori uthie nayo, uge ati uthiete kuo kurutira Mwathani igongona. Urita Jesii igongona-ini riu, na nindikwira uria wagiriirwo ni gwika. Ni uriitiriria maguta mundu uria ndirikugwetera atuike muthamaki. Samueli agigika ota uria Mwathani amwirite, agithie Bethlehemu. Na atongoria akuo magiuka kumutunga makiinaga makimuria atiri, woka na thayu? Nake agicokia atiri, ndoka niguo ndutira Mwathani igongona, mwitheriei mutwarane nani. Ningi agicoka akira Jesii na ariu ake onao metherie, akimeta igongona-ini. Na riri, riria makinyire Samueli akibara Eliabu, mũriũ wa Jesii akira atiri, ti theru mundu uyu urugamite haha mbere ya Mwathani niwe athurite. No Mwathani akimwira atiri, tiga kubara uria araihite kana uria athakarite. Nindimuregete tondu ndionaga ta uria mundu onaga. Mundu abaraga uria mundu atarie akionwo na maitho, no riri nie baraga ngoro thiini. Ningi Jesii agita mũrũwe Abinadabu akimurehe hari Samueli. No Samueli akiuga atiri, onake uyu tiwe Mwathani athurite. Thutha uguo Jesii akirehe Shama, nake Samueli akiuga atiri, ona uyu tiwe Mwathani athurite. Na njira iyo Jesii akirehe ariu ake mugwanja kuri Samueli. Nake Samueli akimwira atiri, aca, gutiri ona umwe wa aya uthuritwo ni Mwathani. Hindi iyo akimuria atiri, wina ariu angi? Nake Jesii agicokia atiri, ni hatigarite uria wa kihinga nda na eruru. Samueli agikimwira atiri, rekania agirwo, tutierute igongona o nginya oke. Koguo Jesii akimurekaniria. Nake ari mwanake muthaka wina hinya, na maitho make ni makengaga. Nake Mwathani akira Samueli atiri, mundu ni uyu, ukira umuitiririe maguta. Samueli agikioya maguta ma mitamayu, agiitiriria Daudi mutwe ario hau mbere ya ariu a nyina. Ihinda-inĩ riu Daudi akĩiyũrwo ni roho wa Mwathani, na agĩikara nake kuma muthenya ucio. Nake Samueli agicoka Rama. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma Thaburi 89, na ricokia tugucokia taũ: Nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki, nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki. Tene mũno-rĩ, nĩwarĩirie na njĩra ya kĩoneki ndungata ciaku iria ciakwĩhokete ũkiuga atĩrĩ, nĩhete mũndũ ũmwe njamba ya ita hinya, nĩhete ũrĩa thurĩte kuma andũ-inĩ gĩtĩ kĩa ũthamaki. Icokia, nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki. Nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki na ũndũ wa kũmũitĩrĩria maguta marĩa matheru. Hinya wakwa ũrĩkoragwo hamwe nake hingo ciothe, ũhoti wakwa nĩ ũrĩtũmaga agĩe na hinya. Icokia, nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki. We niwe baba na nowe Ngai wakwa, niwe ũmenyagĩrĩra na nowe ũhonokagia. Nĩngamũtua mũrũ wakwa wa irigithathi, na ndume atuĩke muthamaki mũnene gũkĩra athamaki othe a thĩ. Icokia, nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi muthamaki. Rwĩmbo rwa Injili
Aleluya, aleluya. Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, owe ithe ũrĩa wĩriri, arotheria maitho ma ngoro cianyu, nigetha mũmenye nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ amwĩtĩire, na mũmenye nĩ ũtonga wa riri ũrĩkũ andũ a Ngai makagaya. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 2:23 nginya 28. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩagereire mũgũnda-inĩ wa ngano. Rĩrĩa athiaga hamwe na arutwo ake, arutwo mathiaga magĩtuaga ngira cia ngano. Nao Afarisai makĩĩra Yesu atĩrĩ, ta rora, arutwo aku mareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa abatairio nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, we o hamwe na arĩa marĩ nake? Githĩ ndatonyire nyũmba ya Ngai rĩrĩa Abiatha arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, akĩrĩa mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ mũndũ ũngĩ tiga o athĩnjĩri Ngai oiki? Ĩndĩ Daudi nĩamĩrĩire na akĩhe arĩa marĩ nake. Yesu agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, mũthenya wa Thabatũ wathondekirwo nĩ ũndũ wa mũndũ, no mũndũ ndombirwo nĩ ũndũ waguo. Nĩ ũndũ ũcio, Mũrũ wa Mũndũ nĩ mwathani ona wa mũthenya wa Thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩoĩ ũhũthũ na ũhinyaru witũ, na nĩoĩ moritũ marĩa tũgeragĩra. Kwoguo ona rĩrĩa twamũhĩtĩria, nĩatũtuagĩra ciira na kĩhooto, aiyũirwo nĩ tha nyingĩ. Na tondũ nĩatuonete, agatwĩta na agatũthuura o ũguo tũhana, ti maũthĩ maitũ abatairio nĩmo, kĩrĩa kĩmũkenagia na kĩrĩa aroraga nĩ mũigana wa wendo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ. Ta wĩyũrie atĩrĩ, Ngai akũrora nĩetĩĩaga nawe, akoiga nĩnyonete ndungata yakwa njĩhokeku. Ngai Kĩhoti-Othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.